riu ni ngitonia mahimbanire wega biu kwanja Gathoni arathwaga Kimani mwana ha thutha wega muno niko gakiriko mukoso na ndirege macio mothe wanyita mundu gwitwo wa Mucomba ri ni agent wa William Ruto. And I have said this for several times. Ni agent wa mundu gwitwo William Ruto. Na kiuga wanta. Na maundu macio kuratuika Kimani Ichung'wa araigire mundu gwitwo Gathoni no muneaga information ri. Hatiri handu Ichung'wa ahenanetie. Wanyita hatiri handu Ichung'wa ahenanetie. Yes, geithika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera ri na ngakwira ni thengio muno wanyitanira hamwe na ithuĩ muthenya mwega wa umuthi uria twoka ha nigetha tukorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite megie bũrũri witu wa Kenya, megie siasa, megie economy na maundu maria mothe marakorwo magithie na mbere na toguo urakiona nitwagĩũka haha twita brother yote ti ndigĩũka ndĩ wiki ni tũgĩũka na mundu kĩkene ta Mheshimiwa Kijana Msafi ni tũgĩũka na DPP na andũ aingĩ muno harĩa thutha wa kamera matongoretio mundu kĩkene ta Janet TV ni akugĩte umuthi no nginya ndĩmũgwete arĩ wa mbere na andũ aingĩ muno TV nyingĩ muno ciko haha thutha nitukorwo tugĩstambura tukĩrĩkĩrĩria show na mguo muthenya wa muthi kwa nituoka nigetha tukorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite guikiria DPP ni gukorwo introduce Mheshimiwa witu nimurikanie njete Karanja wa Gatwa ni handu-inĩ ha Chuma Moto TV DPP mwaro wi mwena waku. Yes, so karibu sana mwirori witu ni itie na rĩngĩ show ya Baratha yote tugire show ino gutire hindi karugama kure kana kware tugagikorwo tugiguku guo tugikumenyithia uria maundu makihana maundu ma gĩbũrũri gĩsiasa ngina international guku guothe ri maundu macio mothe nimo ũgũkoragwo ukimona guku thiini wa show ya Baratha yote na tukoragwo na Mheshimiwa Kijana Msafi na riu ni mutongoria wa mbeũ njĩthĩ guku kaunti ya Kiambu DCP youth leader yake ndagikorwo agitugeithia na agitwire maundu makihana namna gani. Karibu sana Mheshimiwa. Asante. Njuge ndire na uru kuma kwĩrĩgana tũregaine last week. Yes. Na kiumia nĩ gĩakorwo gĩ kĩega maũndũ no marathiĩ wega no tũrathikĩrĩria Wanjikũ na no tũrathiĩ na mbere na kwaria na ndiĩ ndacenjia rĩtwa tondũ wa mwĩrori wa tũrorera ũmũthĩ nĩguo channel-inĩ o yothe thĩinĩ wa TV makĩria ma 15 iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa show ĩno njĩtagwo Kijana Msafi kana Isaac Mũngai marĩtwa ma kĩbandĩ na ngoragwo of late ndĩracagũrio ta youth leader wa kĩama kĩa DCP kaunti ya Kiambu nĩguo tũkĩgeria gũteithĩrĩria mũgathe Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa nĩwe party leader wa kĩama kĩa DCP gũcokanĩrĩria a Kenya na mũno mũno makĩria andũ a nyũmba itũ nĩguo tũkorwo twĩna kĩama kĩ very strong nĩ tondũ wa negotiations cia 2027 and njĩra ĩmwe ĩgatũma tũheo gĩtĩo ta Mount Kenya na njĩra ĩmwe ĩgatũma tũkorwo twĩna ũritũ politically nĩ gũkorwo twĩna kĩama strong no tũngĩkorwo na twa maikũmi twa maigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgatũthikĩrĩria na gũtirĩ mũndũ ũkaria na ithuĩ na gũtirĩ kĩndũ tũkahota kũ negotiate no twĩna kĩama strong ya ndira rubbish ciama iria ingĩ tondũ gĩgatiba mũndũ wothe ena right nginya nawe Chuma ũngĩenda kwambia gĩaku no wambie. But what I'm advocating for, we as a community, it is politically wise. Tukorwo thengia wa toma tu tothe twiguku Mount Kenya to briefcase parties. Tukorwo twina kĩama kĩmwe very strong. Kĩrĩa gatũma politically tukorwo twi relevant. Thĩinĩ wa national negotiation table. And in that spirit, tukĩrĩ gũkũ rungu tukĩteithĩrĩria Rigiji gwĩka mobilization na kũrikuruta andũ aingĩ piũ makorwo makĩregister ta members of the DCP party. Na DCP maanishaga democracy for citizens. Skiza ground. Skiza ground nĩyo slogan ĩkoragwo ĩitũ. Na ũguo tigo kiuga nĩ wagĩkũnjire New Gema. No, New Gema is permanent. I'm still the chairman of New Gema Young Leaders Movement. Na na ndigũciria kĩno ũndũ gũkorwo wĩna changes. No mũrarikurutia andũ. No tũrarikurutia andũ. And by the way, for information, you know the spirit of New Gema Young Leaders Movement nĩ tũkoretwo tũkĩenda tũkorwo twĩna kĩrĩa breed njerũ ya tongoria thĩinĩ wa nyũmba ya Gema andũ ethĩ vibrant matarĩ na guoya marahota kwaria and that was the purpose to formulate kĩndũ gĩtagwo New Gema Young Leaders Movement no nai na tũrĩ harakati-inĩ ĩyo rĩ nake Rigiji ni identify na Rigiji nĩ nĩ arĩ join New Gema New Gema akĩrĩ thĩinĩ nake kĩgema you know Gema in fact twarehire ngina Kalonzo na New Gema ti kĩama New Gema ti kĩama it is a movement ya kurehe ideologies cia andũ ethĩ hamwe na nĩtwagire Gema rĩ Gema nĩ twarehire nginya ikamba thĩinĩ rĩu nyũmba ĩno itũ rĩ twĩna Mount Kenya na twĩna Mount Kenya South ikamba maugire yo Mount Kenya South no anyita itu kimarehe hamwe so it's a very big movement na tuna representations actually nginya thikamba-inĩ we have the young vibrant young leaders who are upcoming
na nĩ marakorwo makĩyumĩria na gũtetera andũ because that is what we wanted. Na twekire maũndũ maya tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũmenya ambunge mathire kũrĩa makĩgũrwo tukiona gĩikaro gĩkĩ gitũ kĩage maĩ. Nobody is speaking on behalf of our people. Andũ othe nĩ mekĩrirwo mũhuko kũrĩa Tabangi. So we came out as young leaders na tũkĩambia kwaria na ngĩgĩtuo chairman wa gũkorwo ngĩtongoria movement ĩyo. Until today I'm still the chair. Na maũndũ macio matingĩkĩngiria because it is not a political party, just a movement. Ndirĩ handũ ndirekĩrirwo mũkana wa ndigatuĩke a DCP member na heo gĩtĩ thĩinĩ wa DCP na ngorwo ngĩteithĩrĩria His Excellency Rigathi Gachagua who is our political party leader. Hatirĩ handũ ndĩmũgirĩrĩrie. Yes, so tũgĩthiĩ na mbere mũndũ ũĩkaine ta Mheshimiwa Kijana Msafi, we nĩ ũtũraga ugaga no wende mũno mũndũ gwĩtwo President Ruto akorwo agĩthikĩrĩria andũ ũrĩa marakiuga na agĩthikĩrĩria mateta mao. Na nĩ tuonete recently nĩ gũkoretwo na ngurubu nyingĩ cigĩthiĩ kũrĩa mwena wa State House, twakĩonire andũ a Mũrang'a nĩ tuonetie arimũ magĩthiĩ kũrĩa na marauga nĩ gũthikĩrĩria mateta mao. Is that what you wanted? Ũguo nĩguo marauga rĩu nĩ anjia gũsikiza ground. Andũ a Kiambu nĩ mathire. Andũ a Kiambu nĩ mathire. Yes, na mathi kũrĩa wega rĩu ona ndũrakiuma ũguo no maragĩkorwo empowered, magĩkiona nĩ magĩgĩikio tũrakĩigua 10,000 na no marakĩnyua cai na mandathi kũu ũguo. Ndĩrona rĩu tarĩ o gũsikiza ground original ĩrĩa ĩkuo. Asa gũthikĩrĩria ground tondũ Uhuru wa Kenyatta arĩ president mĩaka 10 and gũtirĩ mũthenya arũrũnganagia andũ 10,000 akamatwara State House akamahe mũndũ 10,000 one day akahũthĩra milioni 500. Wakiona hau akĩrĩ selfish tondũ andũ matiagĩire kanya ga gũthiĩ State House. Rĩu mũngĩrareka ndĩkie kana tũkanje cũ ĩno mũkareka mwanjũria kĩrĩ mũkareka ndĩkie kawakach ndona tamwĩna roho wa two term. Na mbere Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta thania mĩaka 10 na gũtirĩ mũthenya no ũmwe tuonire etĩte andũ 10,000 akamatwara State House agathiĩ akamaraini akamahe mũndũ 10,000 akahũthĩra milioni 500 mũthenya ũmwe. Ciana itarĩ ndĩhĩre thukuru mandagĩtarĩ me barabara ikanwanyita twĩna mathĩna marĩa twĩna mo thaici ma economy. Uhuru ndekire waganu ũcio no maendeleo rĩ ta rĩu ngũrie chuma we kwanyu rĩ we witness nĩ kwanyu gĩcagi-inĩ kwaingĩria thitima mwarehaga 1,000 ona warehaga nĩ ciarĩ cia mita kana cia token kĩruta kĩu cia mũndũ ona mũndũ nĩ akagĩrwo free okorwo ndũrĩ na ũhoti biũ ũkarĩhaga ũrĩhaga token ĩyo ĩkerwo free. No hĩndĩ ya Kenya hĩndĩ ya kĩbaya kĩa kiuma rĩ ciatigĩtwo project ya gwĩkĩrwo thitima kwanyu rĩ mwarehaga almost 100,000 wa Kenya Power, right? Uhuru akarĩ akĩrehe program ĩno ya ku make sure nĩ kwagĩa na connectivity ya thitima icagi ciothe thĩinĩ wa Kenya na agĩtambia thitima which is self evident kũringana na wĩra ũrĩa wĩnaguo mũthĩ na wĩra ũrĩa wĩna DPP nĩguo kũgĩa na program ĩyo na ĩtuĩke implemented successfully rĩ nĩ mũcemanio ũrĩkũ wekirwo State House wa andũ 500 kana andũ 1,000 kana 20 he mũcemanio wekirwo State House nĩguo kũgĩa na that program. No nyakũra magĩthiĩ gũthikĩrĩrio na gũthiĩ no ngwendaga ũnjĩre kana aca hena mũcemanio wekirwo hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mũcemanio wekirwo mũndũ strategy ciake rĩu tondũ gũtirĩ mũcemanio wekirwo rĩ nĩho ngwendaga gũkatirĩrĩ gũtirĩ maendeleo mararĩrio kũrĩa State House. Wanyita biacara ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Nairobi rĩ nĩ William Ruto arageria rĩrĩ William Ruto ekire pause Kenya ng'ima akiona ena 17% Kenya ng'ima Mount Kenya rĩ eka pause Mount Kenya rĩ akiona ena 7%. Mũndũ warĩ almost 80% agĩthurwo 2022 ona nĩ acokete thĩ mũno gũkũ ngumo yake Mount Kenya rĩ agĩkona mechanism cia ũrĩa angĩria gũkĩria rĩtwa rĩake andũ mamwende ũrĩa kwahanaga na nĩguo kire gũkũ Mount Kenya agĩthiũrũka mũsafara athiũrũka andũ makĩmwĩra one time na hũthĩria kwĩ bilioni 1 kũhaka andũ akũmũtũnga bara-inĩ acoka kũrĩa rĩ akiona siri nyamũ ndĩracenjia nĩguo tire icungwa na Kindiki makĩgwithanĩria nĩ mathiũrũke gũkũ naini na meke kĩndũ gĩtagwo empowerment gwatuĩka nĩ kwaheanwo milioni 10 o constituency one kana aikari a Kĩrĩma rĩ nĩ megũcokia William Ruto ngoni ciao harĩa rĩ mathiũrũkire economic empowerment gũkũ icio marekaga cia kĩrĩa nĩ cia in fact ĩrarĩ conmanship tondũ nĩ mũkũririkana he atumia mahirwo ciringi 67 andũ a Gatũndũ mahirwo ciringi anga 164 ĩrarĩ conmanship theri mathiũrũka nyamũ ĩyo rĩ still ndinacokia rĩtwa rĩa William Ruto harĩa rĩrarĩ marona yo ndĩrarĩa ara empower a mũndũ ũgĩtwara rĩcinganga na mbunge agũkũ kĩrĩa agũkũ Mount Kenya maraneo mbia marambia gwĩka house meetings magacemania kũrĩa kambe kĩhoro-inĩ makahingĩrwo kwa andũ makarĩhwo 10,000 magacoka magatinda makĩrwo ũru wa Rigathi kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ na makarĩhwo 10,000. Mĩcemanio nĩ mũmĩonete ĩgĩkwo gũkũ ũguo Kiambu magacemania kũndũ horo-inĩ andũ makahingĩrwo kuma kaneo mbia mũkaneo ũru wa Rigiji kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ still ĩyo ndĩrĩ mũndũ ĩrĩ racenjia na
idea ya muico ya William Ruto ria tigitwo nayo ri ni agoka Kiambu ageta andu 7,000 akamatwara kuria akamahenia hau akamahena henia hau akimathekagia akamahe 10,000 o mundu o mundu maundu ma mothe William Ruto arageria gukiria ritwa reke ricoke ari no gutire maundu marariririo wanyita gutire maundu marekwo atia marariririo ko kwi maundu marariririo ri mbeca iria William Ruto arahuthira gwika micamanio no ri ni mbia enough kurihira ciana cia Kenya kiganio gia class 8 na kiganio kia form 4 mbeca iria bilioni 4 Uhuru wa Kenyatta arihagira ciana cia Kenya no ni ukurikana budget ino irekirwo ri William Ruto marigire matingota gwika atia kurihira ciana kiganio kama matirugire uguo matirugire uguo angikoma matingota kurihira ciana kiganio ri mbeca iria William Ruto araitanga every na micamanio unnecessary ri ni makiria mairia irendeka kurihira ciana kiganio he program yetagwo Linda Mama ira ekagwo ni mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta atumia maciaraga free utari kuriha etiguo William Ruto aigenda ngota kumika gutire mbia mbeca ici arahuthira kuhe andu guku wi oguo tu for free akigeria guthondeka ritwa riake ri ni njiganu gucokia program yake ya Linda Mama nikio ndaiga atiriri hatire public participation ireko kuria State House ya kwaria uhoro wa maendeleo thiini wa matura ni William Ruto arageria gukiria ritwa riake no ro mwirite ugo no mundu muhenetie muno kwe mundu 10,000 thaa ici ona no ukaririkana 2027 no mwire 10,000 we no ririkana mbeca wathukumite last week tiga cia kuheo cia guthukumia no ririkana mbeca wathukumite last week ona cia ira ndirakiriganirwo tondu ndi kuria irathi ai kobi wathukumite ica ndwarikana kuria iriri mundu wa kune 10,000 muthi 2027 ni ukarikana heke ndwakunete so William Ruto ndo rama mutarari I think William Ruto is so far not again ni mundu panikite actually ni mundu panikite a good example nona ndika no giothi kiria getagwo gia pool table mugiotha giothi gia pool table ri o mundu akoragwo na mibira yake mugwanja no ngeme gwanja uria ukurikia yake mbere ri athime buraki anina giothi etiguo mugiotha ungiona ria murotha nake ni anina mibira yaku yothe we nduninite nawe ni buraki arathima wambagia kuthania uria uriguthogwire hakiri ciambagia pressure kambagia kuhaimba William Ruto station ini yo already neona mathaa ni mathire twatigia less than 2 years tuthie githurano-ini gutire program ĩmwe onekite miaka iyo yothe bia ni akombete 4 trillion so far miaka 3 agatuika mundu panikite arageria gwika tu o kiundu giothe nona William Ruto nginya ngona muguru kiungu muteithia kuona kura no amwite kura State House tondu mundu panikite ana in fact by the way William Ruto akorwo wega ni guthinya kwa murogi nona William Ruto akorwo wega nginya kwa murogi ni eguthie arakiathie manyitania na Raila of course ni eguthie nginya kwa murogi akigeria gwetha uria riri abracadabra engikwo acoke ngoro-ini cia Kenya he is so desperate hati undu atangika thaa ici wanyita hati undu atangika no thaa ici William Ruto angiona wira kionia kia uria angika andu mamwende ringi no akuhe nginya mwari uhikie bure na kai ngurie kagutari undu mona arutwo agika mwega atiko atwara andu State House ti wega eka empowerment ti wega thikiriria ni gukuhe 1,000 sawa gwetera maundu matatu William Ruto ekite successful Kenya maretirwo mundu matatu gwetera matatu gukuhe 1,000 ni no gwete undu umwe undeithie chuma niguo tuga gwetera matatu successful Kenya maretirwo mundu successful maundu matatu ekite successful gwetera maundu matatu ona comment iyo ni wekwandika makio Ruto agika ndagiaga undu ekite tariu tatha ici ri no twarie horo wa riri affordable housing ni tuonire andu makiheo nyumba na magikenerera ni marutwo slums ucio ni undu wa mbere umuthe me nyumba icio itakire ciareketwo na makiro nyumba itarekete gwako toko ni ndakwira unjire program ithatu William Ruto ekite successfully Kenya maretira no wanyita ithatu peke yake hena andu maretira sha yeni hakire andu marakenera ni undu wa sha riu nona ungiuga uguo maita mere matatu bara no ndungihota kugera wanyita ungiuga uguo waiga maundu maita mere matatu bara no ndungihota kugera ino raia ni gukuhingira ino ni raia ni gukuhura ungiuga maita mere matatu tondu gutiri kindu ta kiu thiini wa muingi-ini ikarwanyita no wega tukia acknowledge maguta ni marakigwire na mang'otore ayusi mieri iri mithiru ri mai bia na ciringi 9 kana maheni torore thimu-iri mai bia na ciringi cigana 9 aya ciringi 9 itiguo magwe na bia cigana 0.86 ni urimu kati urimu itaguo alafu so mundu wi haha gura twithikiriria anjire maundu matatu William Ruto ekite successfully ne gukuhe 1,000 wetha ingi kumutetera ni hakohe haritui onoko thikari ni mundu ni akirege kumitetera ona hakohe haritu ni tukiehere hau he William Ruto gwa gukika undu atukihoka ni gukika undu tugithie hakiri na riu thiko ici ni turakiona twambe tu discuss mathiko haha maira ma Kimani wa Icung'wa ma baba wao na turakiona twambe tuingire he Gathoni wa Mucomba Gathoni wa Mucomba ni twakionire ni agithire kuria uguo gicera Macakaya
na muhuhu ndiye toni andikionete video na ndakigũtikire mũndũ wakirekondire Kimani Ichung'wa nĩagĩkorirwo akĩra Gathoni wa Mũcomba akiuga Gathoni wa Mũcomba nĩ mũrata wake nĩwe ũkoragwo ũkĩmũkinyĩria ndeto iria akoretwo akĩaria hihi we no nĩ kuona nĩ Gathoni wa Mũcomba na ngũria atĩrĩrĩ inyuĩ rĩu kaĩ mũndũ gũthiĩ kũcakana na mũrata wake na siasa harainganĩra tondũ andũ a DCP mũrageria kuga rĩu Gathoni nĩ msaliti ona tũthiĩ tũraiga ti andũ a DCP maraiga nĩ Akenya arĩa mena hakiri njega maraiga inyuĩ anyita ti Akenya mena kĩ hakiri njega nĩo maraiga wa Mũcomba nĩ msaliti tondũ Akenya nĩ monaga maũndũ ona mũtegũtinda mũkĩmahe maheni maingĩ gũkũ rĩ Akenya maroraga ciĩko mũndũ gwĩtwo Gathoni rĩ njarĩtie ciake gũkũ maita maingĩ mũno na ngona kwĩna andũ matanyitana atĩ ndaugaga na rĩu nĩ maronia nĩ atĩ ndaugaga kwĩna video ĩrathi viral Gathoni akiuga Kimani Ichung'wa ndamũgeithagia tiguo aigire kinya ndangĩmũgeithia akiuga na matiranagĩria na akiuga nginya ona ndangĩmwĩhũgũrĩra kwĩna video ĩrathi viral Gathoni ekĩga atĩa na akiuga kwanja arigagoka Gathoni karĩ wa mũndũ ndĩraririkana video ĩkuo tiguo rĩu nĩ ngĩtonia mahĩmbanĩirie wega biũ kwanja Gathoni arathwaga Kimani Ichung'wa na haha thutha wega mũno na ndirege macio mothe wanyita mũndũ gwĩtwo wa Mũcomba rĩ nĩ agent wa William Ruto and I have said this for several times nĩ agent wa mũndũ gwĩtwo William Ruto na akiuga na maũndũ macio kũratuĩka Kimani Ichung'wa araigire mũndũ gwĩtwo Gathoni nĩwe mũneaga information rĩ hatirĩ handũ Ichung'wa ahenanĩtie wanyita hatirĩ handũ Ichung'wa ahenanĩtie Gathoni nĩ agent wa William Ruto na mĩcemanio ĩno Gathoni wa Mũcomba areka mena mũragani woma ũrĩa wĩtagwo Babu Owino William Ruto atanambia kũraga Gen Z rĩ mũndũ wa mbere kũratha Gen Z na mũcinga Babu Owino no ndakuire William Ruto atanambia kũhũra Gen Z rithathi rĩ mũndũ wa mbere kuoya mũcinga kahũra Gen Z rithathi arĩ Babu Owino wanyita Babu Owino ũyũ manyitĩte na Gathoni wa Mũcomba rĩ mĩcemanio ĩno ũrona magĩthiũrũka rĩ mareka marangĩrĩtwo nĩ GSU mareka mena red carpet mareka marangĩirwo nĩ thigari no ndũĩ matikĩrĩ na bujo ta inyuĩ reke ndĩkie to tu oraria chuma wanyita na marĩkia gwĩka mĩcemanio ĩno yothe rĩ magetwo nĩ thirikari marahũra Methwe wika tie marĩrĩ Methwe wika angĩthiĩ harĩa Naivasha kũrũgama hau ndangĩaria ndagĩka ithano atahũrĩtwo mĩcinga na atahũrĩtwo kĩndũ gĩtagwo tear gas wanyita na andũ acio rĩ maraiga nao me mũng'ethanĩro ta ithuĩ he mũthenya ndamũririe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ haha ũngĩthiĩ kũrĩa ghetto he mũthako ũkoragwo kũrĩa ghetto na nĩguo Gathoni wa Mũcomba mena Babu Owino na Sifuna na Hamisi marathaka mũcemanio mũthako wa kũrĩa ghetto thiaga atĩrĩrĩ mũici wa thimũ angĩnyitwo mĩkora ĩrĩa ĩngĩ nĩ yũkaga ikaigua mwizi na ikamũthiũrũrũkĩria kambia kũmũhũra tũkobio kidogo yarĩkia kũmũhũra hanini rĩ ĩgaconvince kĩrĩndĩ rĩu ndagacoke makorana mũici wa makamũhonokia mũndũ ũcinagwo ndacinagwo ĩyo nĩyo strategy ĩrĩa ũrĩa mũndũ ũgĩtwo Babu Owino na Mũcomba marahũthĩra maretua maraiga ũhoro wa one term atĩ William Ruto nĩ mũici nĩ one term makũrũgarũge haha no tondũ ũtukũ maheagwo mbia nĩ William Ruto mĩcemanio ĩno rĩ magacoka maigi atĩrĩrĩ ona twana atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ no acondeke haha na haha na mamũcokie gĩtĩ-inĩ wa Mũcomba maka end up ũkorwo me united na coalition ya William Ruto wa Mũcomba Babu Owino Sifuna na kamũndũ karĩa getagwo Caleb Hamisi ĩyo then team ya William Ruto and they are paid heavily gwĩka mĩcemanio mareka empowerment wanyita ndakũria ngĩkũria wa Mũcomba areruta nginya ngiri 3 kwĩna macaka Kiambu mũndũ wĩna video wa Mũcomba akĩruta ona ngiri 3 macaka ire Kiambu anyonie ndarĩ aruta no ararutire ngiri 500 harĩa Trans Nzoia icio ti mbia ciake ndakũria gũtirĩ mũmbunge na njaragia ũguo gũtirĩ mũmbunge ũngĩhota kũruta ngiri 500 o wiki gũtirĩ wanyita icio nĩ mbia maheo nĩ William Ruto magathiĩ gwĩka atĩa magathiĩ kũgũra na inyuĩ mũtirĩ kĩgu nĩ mũyũ ũguo tiga no kũra mũtangĩenda gwĩtĩkĩra you know that very well ici nĩ mbia iragaĩrwo kũrĩa kĩondo-inĩ wĩra nĩ gũthiĩ gũtwara so wa Mũcomba Babu Owino Hamisi mũndũ wĩtwo Sifuna ĩyo nĩ project ya William Ruto na maigĩtwo hau method force na hau nĩho ndĩ nyorororete na nĩ ndamwĩririe ũguo no ngũria atĩrĩrĩ tondũ kũringana na ũrĩa mahana thaa icio nĩ ta mathondekete coalition iretwo Kenya Moja na niĩ ngwĩciria ndĩ wa coalition atirĩ thĩna wa coalition ĩyo nĩ ũkĩrĩtie yaku kũingĩra kũu ndĩrona coalition ĩyo tarĩ no ĩkario ĩkanditamaini ndĩraiga magathi kwĩ William Ruto mangĩkorwo manyitanĩte ũguo ningĩ magacoka mague mwena ũyũ ũngĩ mwena wanyu mangĩkĩgwa mwena witũ atĩ na mararĩhwo kũrĩa makĩhana tarĩ o thaa ici makanditamaini nũ ũgatuĩka president either ũgakorwo mwena wa opposition wa Gachagua mwena wa magasupport rĩ mũndũ wĩna okabro hau okĩathime mũndũ ũkani anyuĩte no maditamaini ki no mnya makome kĩrĩa mheshimiwa mũtarenda gwĩtĩkĩra rĩ maditamaini ki kĩrĩa mũtarenda gwĩtĩkĩra rĩ
mostly andu aya ari ona mena following na most probably Gen Z magafollow hau waiga ndä nyoro nä ho arorete ona ta må ruta irå kana atongerera rĩngĩ nĩ ho arorete nä na akiuga matigakorwo na influence atia gutiri influence makoo mena tondu akenya nĩ marona nĩ mĩkora nĩ marona nĩ mĩkora kĩndũ kĩa mbere andũ aya othe ngĩrora andũ aya othe nĩ andũ aruti wĩra nĩ chapakazi babu ĩno nĩ wĩtĩkĩre mũruti wĩra nĩ mũragani babu ĩno nĩ mũragani no nĩ mũruti wĩra nĩ mũragani apart from nonaga na policy ingĩkwo nĩ kuoneka babu ĩno nĩ akwe mũruti wĩra no nĩ mũragani ndĩ nyona nĩ mũruti wĩra gathoni wa mũco badala ya kuona ta suici ya kũruta wĩra kũrĩa Gĩthũngũri nĩ mũruti wĩra ũrĩkũ nĩ mũruti wĩra nĩ arutaga wĩra nĩ mawĩra maroneka arutaga hwaĩ kũgeria atĩrĩ ara connect William Ruto nĩguo manage marakara makuoneka kũrĩa na arumĩtwo ta kĩndũ ndikana onete ũguo arumĩtwo nĩ andũ othe andũ matiragĩrwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa watuire gĩthurano na emotion mwana uga metho nĩ mahũragwo mĩcemanio-inĩ yao kaingĩ na Rigathĩ no ũngĩrora siasa cia Rigathĩ na metho rĩ na cia wa Mũcomba rĩ tarĩu inyuĩ Rigathĩ arũgama akauga nani muwaji Kasongo Kasongo nĩ mũragani na nĩ mũici akĩrĩ guo si nĩ muwaji na nĩ mwizi kaĩ mũtakona manifesto ingĩ gũkorwo manifesto itu akĩrĩ kũinũkia William Ruto gathe kotoi manifesto itu nĩ kũinũkia William Ruto ndikanwanyita ona tũngĩaga ũndũ ũngĩ nĩkĩo tweria William Ruto ndũgatũteithie ndũkarute wĩra cokia bũrũri Kasarani harĩa Uhuru akwaire 2022 mwanyita tũthiĩ na William Ruto ona ki ndageke nĩ acokie bũrũri harĩa ũkorie 2022 Kasarani mũngĩ mũinũkia mwĩkĩra mũndũ mũru kũmũkĩra gũtirĩ mũndũ mũru Kenya ũtigarĩte gũkĩra William Ruto haya tũigĩre ũhoro wĩgiĩ Matiang'i nĩ ngũthikĩrĩirie ngathĩti-inĩ na ndaigua rĩu Matiang'i hinya wothe wa thirikari werekeirio gũtigĩra atĩ Matiang'i nĩ akĩgwaka kaimana nĩguo nginya kũrarĩ na mũcemanio warĩ kũrĩa ndiũĩ kana nĩ Gĩthiko na makĩrĩa mũno na makĩrĩhwo mbeca nyingĩ mũno hihi Matiang'i ena hinya ũcio wa kwĩnainia William Ruto na he handũ ũringĩ wa gweteta Matiang'i ũkaiga nĩ project ya Ruto mũndũ ũgĩtwo Matiang'i rĩ gĩthaka gĩkĩ kĩhana atĩrĩrĩ hena Matiang'i hena Kalonzo hena mũndũ ũgwĩtwo Rigiji hena mũndũ ũgwĩtwo Martha na Eugene na tukauga atiriri okorwo we nĩ ũkwenda gĩtĩ gĩa president rĩ amba ũcoke kwanyu andũ othe rĩ akwanyu makwendus warĩkia kura kwanyu Jerusalem rĩ rĩu ũka Samaria na ũke Judea ũkĩrega kĩrĩndĩ gĩothe atiriri wathurwo president rĩ ũgagĩkĩra atĩa noguo nĩguo tũiguithanĩirie mwanyita na mũndũ ũrĩa so far wonekete agĩ-perform with an excellent measures nĩ mũndũ ũgwĩtwo His Excellency Rigathĩ Gachagua already nĩ okĩte gũkũ Jerusalem ĩtondũ Jerusalem ya Rigiji nĩ Mount Kenya no thaa ici nĩ arata na thikĩrĩria mau nĩ mawoni maku tondũ wĩ mũrĩhe gũkũ Jerusalem rĩ already Rigiji nĩ succeedĩte kũhe andũ injiri na makamĩtĩkĩra na tũkamwĩra rĩu rĩ gũkũ nĩ twaigua gĩthomo biũ na nĩ twakwendũs rĩu thiĩ Samaria na Judea and he has done that no one agĩthiĩ msafara kũrĩa coast no one agĩthiĩ msafara kũrĩa western atongoria rĩngĩ na guothe akamũkĩrwo wega biũ so out of the principles that we have in the opposition mũndũ ũrĩa wonanĩtie ena ũhoti wĩ igũrũ mũno wa gũthiĩ matũra mothe Judea Samaria guothe na Jerusalem akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa gũkombora bũrũri rĩ Rigathĩ wa Gachagua naye angĩ gũtirĩ mũndũ mũgirie including Matiang'i himself nĩ athi kũrĩa kwa Jerusalem kũrĩa Nyanza arie na andũ acio mana injiri metĩkĩra rĩ oke Mount Kenya athi kamba-inĩ athi kũrĩa kũngĩ gũtirĩ mũndũ mũgirĩtie because that is what we agreed no rĩu rĩ angĩkorwo we ndũreka campaign ũtũraga toro rĩ gĩti ũkaruta kũ the Bible says to whom much is given much is expected etiguo akorwo nĩ ũkwenda wĩhokerwo ũtongoria wa bũrũri rĩ tuonie thaa ici capacity yaku ya gũthiũrũka bũrũri no ndũngĩtũra we ũtũraga harĩa bypass ũkĩra thamaki mwĩna gathoni wa Mũcomba mũraga thamaki harĩa mũthiũrũkĩirwo nĩ andũ atatũ hau hau cina mĩtura atĩ nene gĩtĩ gĩa president mũrenda gũtirĩ ciaca ciĩkagwo ũguo gũtirĩ campaign ĩkagwo ũguo ndikanwanyita gũtirĩ campaign ĩkagwo ũguo nĩ imĩre Matiang'i nĩ umĩre eke campaign kũrĩa kwao ndaiguire Simbarati akiuganga nĩwe spokesperson wako kwao na araiga we nĩ wa Kasongo na nga broad base yanga gũkua nako etiguo Matiang'i nĩ ambe convince jamii ya Wagusi yote kwa jumla mamu endorse na mamu declare officially as the flag bearer kana as the official spokesperson mũndũ wa kũmarĩria when you come to political matters arĩkio ũguo nĩ okethiũrũke bũrũri-inĩ gũkũ wothe akĩhoya kura we want to see him shining tore Rigathĩ wa Gachagua reka we want to see Kalonzo doing the same we want to see Eugene Wamalwa doing the same we want to see Martha Wangari doing the same ũguo nĩguo ithuĩ tũrenda nona mwaki ũyũ wĩna Rigathĩ times na maita matano
Nwanyita Ruto agirokira akeoha sukwa wa Maathai aikara hakuhi na Kioro ni kuharwo kuma kiro nginya hwaini koro the opposition uria rigi areka othe niguo mareka Ruto ndangithia micemania ngikara na sukwa wa Maathai hakuhi na Kioro aya na nguria tiri mweshimwa ni waririo horo wigie Kalonzo na Kalonzo nake tutirakiona agika uguo muno no urathi ukirutagwo na ugakiuga Ngai acagurite Kalonzo riu mundu mucagure ndi Ngai ningi no nginya ngire agika campaign na nyambe therie ndiri murihe andu aherania ati murihe ni mundu tutiriagwo mweshimwa na ni mwana wa mutiri arihe twakire hu andu uria ithuĩ tũkoragwo twĩnyitire na itũragia ũrĩa kũrĩ na maũndũ marĩa tũrona mandĩko maigaga atĩrĩrĩ andũ arĩa Ngai endete amethagira nginya metoro agacoka mandĩko makaiga atĩrĩrĩ nĩ tũhũ mũno kũraraga nja wĩhũgĩte amu itũragucarĩrangĩirwo nĩ Jehova arangeri mararaga nja o tũhũ itugo Bible igaga no na Bible kiuga ũguo negirĩtie kwanyua mwandĩke wa Simedi Jeraika na asa Bible yugĩte ũguo no kwanyu mwandĩke wa Simedi tũkahuti wa Simedi kwĩna wa Simedi tiguo na nĩ moĩ mandĩko tiguo werĩ ũrokire wĩra nĩkĩ na mandĩko maraiga andũ arĩa Ngai endete mahea metoro ũkĩrie nĩkĩ chuma ũkĩrie nĩkĩ rĩu gũtirĩ ũhoro wa ũrathi haha gũtirĩ ũhoro wa ũrathi atĩ Ngai augĩte president nĩ ng'ania na mũndũ ũcio ndaronekana gũkoma akomete ũrathi ũcio ndũkahinga na ndaugĩra handĩ kijana Musafi tondũ Ngai ti mwaga Ngai ndekaga abracadabra Ngai ndekaga kĩ abracadabra atome tucoke ha Matiang'i he ndĩronete last week ukiuga nĩ project ya Kasongo atĩ tondũ nĩ mararũgamĩtie mũndũ kũrĩa mbere north ati tondu Jubilee ni arugamĩtie mũndũ ũtongoretio nĩ Matiang'i ukaiga nĩ project na ndauga ũguo nĩ mareheririe mũndũ ũcio kamatira mweheria maramweheриrie ndeka atia niĩ ndiramwĩre choice igĩrĩ ndiramwĩra atĩrĩrĩ ũraiga wĩ opposition nĩ mathiĩ retreat maiguithanĩria atĩrĩrĩ reke tũkorwo na candidate ĩmwe kũrĩa mbere tondũ thũ itũ nĩ Kasongo nwanyita na Rigiji ona opportunity ya gũcampaign na mũndũ wake wa DCP ahotane arahambo na aretikĩra ndera Matiang'i atĩrĩrĩ ko wendo project ya William Ruto na wendo project kũrĩa Jubilee mũthũkie kĩrĩma nĩ tũkwenda kuona kana candidate ũcio wanyu wa Jubilee nĩ mũgũthiĩ na mbere kana mũkweria si waliondoa koguo ruti project si waliondoa koguo Matiang'i ti project ciĩko cia Matiang'i nĩcio cigũtuonia nĩ project katikĩ Jesu augire atĩrĩrĩ mũkamamenya na kĩ na ciĩko ciao no ti mĩario ya tũnua na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ wa mũcomba na mĩici ĩno ĩgwĩtwo Babu na Sifuna kuga one time ucio ti ũira mũiganu wa gũtuonia atĩ andũ acio menjenu ciĩko ciao nĩcio cironania ũguo Matiang'i akorwo ti project ya William Ruto na kĩrĩa kĩratũma njuge ũũ Jubilee thaa ici atũkagĩte ta marenge Jubilee kwĩ ĩmwe ya William Ruto Sabina Wanjiru ya Aden Keinan abunge meho Kioni Ngũnjiru wa Mbũkũ nĩ andĩkirwo wĩra wa Mbũrũga nĩ William Ruto arĩa ngiri magana merĩ o mweri rĩu araiga ngiri magana merĩ o mweri nyanira kiuga rĩu ti kwandĩka arĩa rĩu nĩ kuuga ona nĩ acti nĩ ambia kũact tarĩ mĩthako ya ngerekano arutĩte nguo agekĩra mũtwe nĩ ekia maũndũ marĩa mothe kwenda ndangĩtũmakia twaremire arĩa me maitho to itumumu ta Ngũnjiru wa Mbũkũ right Ngũnjiru wa Mbũkũ na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Kioni Aden Keinan na Sabina gakurubu kau gothe nĩ ka William Ruto mwe kwa mwe wanyita mũndũ ũgwĩtwo Torome chairman wa Jubilee wa national nĩwe tuonaga wika mĩcemanio-inĩ ya coalition mũtimona kũrĩa mĩcemanio ya coalition itũ ya mũng'ethanĩro mũtimona kũu no aya angĩ othe mekwa William Ruto ũguo Jubilee ĩgayũkanĩte maita merĩ William Ruto ena almost 3/4 ya atongoria a Jubilee including the Secretary General Jeremiah Kioni they are working for William Ruto Ogo Jubilee mũndũ ũrĩa ũtigĩtwo kuo no tũrame na thiage wika and then you tell us mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i atĩ oke oye kĩama kĩu ahandũrĩrwo over as a party leader how can you be a party leader wa kĩama already William Ruto ahandĩte andũ ake kũu thĩinĩ nĩo mara operate and then you call yourself among the principals in the opposition that is what you call a confusion twera Matiang'i thiĩ kwanyu ĩkamũcemanio start your own political party like Eugene Wamalwa DAPK like Kalonzo Musyoka Wiper have your own political party abia kiama gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i once you do that ũgĩũka thĩna na ũcio nĩguo table ũroka wewe ũrehete na magũrũ maku yangĩenda kũingĩra DCP angĩenda kũingĩra DCP nĩ andũ othe ona William Ruto angĩenda kũingĩra DCP no aingĩre no ndakahũranĩra gĩtĩ ona kĩmwe DCP nĩyo kaikana gũkũthwo tũmũbange DCP nĩ ya mũndũ othe mũhe wĩra yeah na nĩkĩo kwenda gũtheria haha Matiang'i akoti project ya William Ruto we don't want to see him taking over Jubilee party leadership tondũ rĩrĩ Jubilee nĩ ĩgũrĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto Let me ask.
Matiang'i yako kwa chama kinaitwa UPA. Mbona mnamlazimisha? Have you ever seen him anywhere declaring that he's the party leader of the UPA? But the party leaders declared him. No, have we ever seen him? We have Rigathi Gachagua. Si ni kweli? Tumemwona kwa mkutano kila siku akisema I am the party leader of the DCP. And even by the way, hata yeye bila kusema all the signs. Si mnaona Rigiji kile kwa mkutano amevaa nguo za DCP. Si ni kweli? We have Kalonzo Musyoka every day doing meetings na watu wa Wiper, right? We have DAPK party leader Bwana Eugene Wamalwa. Si tunamwona kila siku anafanya mkutano ya DAPK huko. Have you seen Matiang'i doing any house meeting na watu wake wa UPA? Have you seen him? No. Nijibu yes or no. Have you seen him? Wewe mwenye umeuliza hiyo swali. Have you seen him? Umemwona akideclare kwamba anajihusisha na chama cha Jubilee? Ile picha ilikuwa imewekwa kule kwa candidate wa Jubilee. Listen Ile picha ilikuwa imewekwa kule, ilikuwa imewekwa picha ya the Jubilee candidate na Matiang'i hapo. Na tumesikia Jeremiah Kioni. Tumesikia Jeremiah Kioni and other very senior leaders in the Jubilee party wakisema ya kwamba Matiang'i ndiye the flag bearer na ndiye atakuwa party leader. And that is why we are warning him. Bado hajapatiwa uongozi rasmi ya Jubilee. Hajapatiwa because I think the NDC itakuwa 26. Si ni kweli? Bado hajapatiwa. And that is why we are warning him in advance. Tunamwambia Fred Matiang'i, ndugu Matiang'i kutoka jamii ya Omgusi, kama kabisa umetosha kuwania kiti ya urais katika muungano wa upinzani, hakikisha kwamba uko na chama chako. Lakini ukikuja hii chama ya Kasongo ya Jubilee ambayo imepandwa wakora huko, maconmen wako huko ndani wanawafanyia William Ruto kazi, you be in for a shock. Kwa sababu utapotea barabara na utapotea njia. And let me also advise Matiang'i, hao wakora wa Jubilee wakiongozwa na Jeremiah Kioni, they are taking advantage of you kwa sababu wanajua wewe ni mfanyakazi lakini huna experience ya kufanya siasa. At the same time, in as much as I'm criticizing Matiang'i, bado namhurumia tu kwa sababu yeye is a technocrat. Yeye si mwanasiasa ambaye anajua yuko na mingi. And that is why wezi kama kina Kioni na kina Wambogo, they are taking advantage of him. Wana makamo inia dasi huko, wanamzungusha huku hapa na pale kwa sababu wanajua kabisa. And that is why I'm telling him, Matiang'i, usijaribu kuingizwa katika hiyo mtego. Hiyo barabara ukiingia utapotea. Enda kwa hiyo kama UPA ni yake, aende huko aitengeneze vizuri. Azunguke tu Kenya mzima auze UPA. Sawa sawa. Lakini Jubilee as of now, and I'm speaking with full authority, as of now Jubilee party wanajifanya wako katika mrengo upinzani, but they are working for William Ruto. And that is why nimewaambia it is self-evident. Majority of the members of parliament for Jubilee side, wote ni wa William Ruto. Tukianza na kina Sabina and the rest, and the Aden Kinan, the rest, wote wako kwa William Ruto. Kwa hivyo Jubilee, wale wanasema, Kioni anapenda sana kusema sijui yako upinzani. Ako upinzani mdomo to attract Kenyans. Lakini he's working for William Ruto, analipwa 200,000 kila mwezi. Na Matiang'i naona kena hinya wa gukorwo akiinainia William Ruto. Angetuika ate no gwikwo. Anybody in the opposition side, for as long as you be having the support ya watu wetu, you be good to go. And let me tell you, na niwaone nyinyi watu. William Ruto hashindani na Matiang'i, anashindana na Wakenya wale watakuwa nyuma ya Matiang'i. It is not William Ruto versus Matiang'i. It is not William Ruto versus Rigathi Gachagua. It is not William Ruto versus Kalonzo Musyoka. It is William Ruto versus the patriotic Kenyans, wale ambao wamechoka na utapeli na ukora nchi hii. So it is not about William Ruto. In any case, William Ruto kura yake ni moja, ya bibi yake ya pili, watoto wake wapiti 10. So even if tukienda kwa extended family, William Ruto wako na kura kama 20. Zile anaweza command 20 peke yake. Hizi zingine zote ni za Wakenya. The 1.2 million votes zile zilifanya William Ruto akakuwa declared as the president of this republic pale Bomas of Kenya. Hizo kura ni za watu wa Kenya hii. Ni za wananchi. Zile zilihesabiwa huku za watu wa bodaboda, watu wa pikipiki, mama mboga, za chumamoto, ya DPP, ya the rest. Haikuwa kura yake hapo. Hiyo ni kura ya Wakenya. And so far, tukianza na mimi kijana Msavi, yangu ilikuwa hapo among the 1.2. Na sasa tayari nimekwisha itoa hapo. Na Wakenya wengi. Na Wakenya wengi wamekwisha toa kura zao hapo. Kwa hivyo anybody, and that is why unajua watu ukiweka kondoo pale na William Ruto, iko watu watapigia kondoo kura hata si William Ruto. So in this case it is William Ruto versus Kenyans. Na sasa Kenyans wanaonekana ni kama wamesplit. Sababu najua hii, unaona hii yenye mnadharau hii inajiita Kenya moja. Najua itasumbua. Kenya inasumbua. Na hiyo ni kadi kama hii ndio ataka president. Ikadhubura ndo.
Na nä må kamä na Ruto nä akamä Ero ni ya show ya Baratha yote. Mambo ni mawili. It's either uko kwa Kasongo. Coalition It's either uko kwa Kasongo. Zinaweza kuwa mingi. It's either ukiwa kwa Kasongo kama mwizi mwenzake, kama muuaji mwenzake, kama mporaji mwenzake, kama koni mwenzake, ama unakula pesa yake, ama uko katika mrengo wa upinzani mahali wa Kenya. Those Kenyans who mean well for this country. Wala wa Kenya ambao wanajua nini vile taifa inaendeshwa mahali wako. Anybody loitering around anazunguka hapa msituni yako hii, nasema kwa katikati sijui kwa wapi, huyo ni mwenda wazimu. Wote ni wa Kenya. Huyo ni mwenda wazimu. Kila tunamenya mutigete kana na ihenya no riu ginya. Anybody who is not. Unajua sasa hivi wako me group ya andu 5 Ruto mena Mudavadi mena Mutambura na nywe mwena Rigathi mwena uria. Nawe Ndindi mena Ndindi ona ndari aramba gwikirwa arambia gwikirwa hau na gwikirwo. Na nĩ njũĩ nĩ wa timu ĩyo. Na nĩ kamugia ona mwatira guko mukigamba riu. Riu ona tioro na kugia ikugithia atiri mwecimu tukirekagia ri. Mundu amu convince wega tondu ona tari hitwo. Tukirekagia mwecimu ari. Ya andu aya murauga ta riu nywe manifesto yanyu ni imwe ati Ruto siju one term. Ya mangi kana manifesto mauge ni magutwakira bara. Na nĩ andu marutaga wira. Ona Muraka bara ku. Muraka bara ku. Igoko Kenya. Muraka bara ku. Igoko. Muraka bara William Ruto agete-ini kamwe na ngoma. Tigo marakiuga mangiukana presidential candidate gutire kindu ta kiu kuna kitu kama hiyo riu ndikwenda kuriga murenda abotige ndikwenda kuga murenda kuga opposition ino yanyu ri riu tuge coalition iyo yanyu ya United Opposition ugo mureita ni kuga ati noyo twingirugamia mundu na Ruto arugame hatire riu ino thandi wingirugamia president ni kuga ati riu ni project ya Kasongo no nginya giko project ya Kasongo no nginya giko project niki akorwo wewe na fatara William Ruto inuke ni wona bururi wena thina ri urara muoneke kunyitana na Kalonzo na gikonyo murenda na gikonyo murenda inuke mungirega kunyitana nao niki ari inywe niki inywe no nginya mukonyo ni mura supportwo ni mutingi supportana ara ni project ito tigithi kurio ana ni mukire project ya Kenya ito project ya Kenya ndo akoheria ito project ya Kenyans ara marafado ni William Ruto wemwe kwemwe Tuna wira waguo marafado ni William Ruto mwe kwemwe ni aragoritie kiuria kimwe riu a Kenya ri we niwe mwene watwiria atiriri ati mundu tukamura na wira uria angirutira wake tukianjia toro nituga acio ici maita maingi muno na riu kungikinya ati aria taru acio agathoni wa Mucomba na Ndindi Nyoro na Babu Owino nio mena manifesto iria ciguteithia a Kenya apart from cianyu cia kuga Ruto inuke marauga ati ndona ta mugutoikia na kindu kingi andu acio tigane mwezi matenda gwitikia andu acio ni aruti wira nona Babu Owino ni muruti wira nona andu matoi siasa andu matoi siasa na meredi kuhenio rimwe keri gatatu ri magathura mikoro yo mwagweta kujira waro manifesto ri kunita kurira burigita wanyita utire mundu ena manifesto thakaukira William Ruto Kenya ino na henania niguo yari njega kwi mundu ena manifesto jaukira William Ruto umuthi manifesto yo igitwo ku mari maheni mari o maheni exactly mari maheni o mari ora nyumo ngituheni dikiriria na kile igatiriri gutire manifesto thaisi mundu angiuka nayo itume turaitho tari toro wanyita maheni macio murageri gutuhenia ri tuhenio ni William Ruto riu tukiuhiga agenda number 1 William Ruto must be a one term president macio mage mothe ni magafuata ireka wa kurutirwo wira kuria tutakarutirwo fata William Ruto abeinuke kenja borie kiuria tukirikagia mwena wanyu ri opposition leader wanyu ri can you compare him with Ndindi Nyoro when it comes to performance tondu recently turonire mubunge wake akiuga atiriri araturite ari MP miaka iyo yothe araturari MP kado kwa deputy president na ndekire ndoke mai ni arekerirwo mai ni MP uria wikuo thaici koles ni muratwira andura ni project na wena watwirire hau gwitwira atiriri o mundu agathurwo ni wira wake niguo akenya ni wira marenda kurutirwo ithu tutire na thina kana ni Ruto kana ni whoever kana ni akenya ona thaici manogetwe ni Ruto ni ukonde marutire wira agikorwo ni kile wira marenda kurutirwo ri ni prove iriko opposition leader wanyu agi prove ati onake riria rigite-ini ni arutire wira compared na Ndindi urauga ni project tondu akenya ni project marenda wira marenda kiu ni kiuria kiega aroria tondu Gachagua nake ni agitwikira mubunge miaka 5 ri akirega gutarwo niki hari abunge best performing ta Babu Owino ta Ndindi Nyoro nigetha ucoke wambie kuga ati muniwe murenda tu Ruto inuke iya Ndindi Nyoro na Babu Owino magiuka na fikiri eno iko niyo njega na Kenya monefio niyo makamarutira wira mundu gwitwa rigijiare mubunge wako Mathira andu a Mathira
Rigijia promote atuika DP ri ni marerire kana ni mandamanire matiagenda manito ucio niguo mwena wa twari ithuothe na gathi na force niguo a promote atuika DP ri tondu agetua DP ari member of parliament for Mathira ni mamu support kama matiamu support ni mamu support konda marutire wira andu a Mathira makaigua ni mundu ni mutongoria ri ni mangemu embrace ni force yaria yathire ho no gutire mundu mungithura mundu wanyu agipromote kiuria kiugo agipromote to ndahata kuruta wira muria kiugo Rigathi wa Gachagua ari mubunge wa Mathira right ndari mubunge wa Kenya athuretwo ko Mathira athuretwo Mathira etiguo andu a Mathira ri ano mirire gutuika running mate ri ni mamu supportire na makiuga ni amateithĩtie muno na angĩkorwo nĩ arutĩire andũ a Mathira wĩra haha hatirĩ mũndũ wa Mathira ũguo kirai sasa tutige based on performance ni sikiuka na boss ni siekagwo mweshimiwa na tuonaga tiga gwika tiga kote hata kunigite kiria boss ni sieka abotige na andu a Mathira boss ni siekagwo na boss siekagwo kinya Mathira abothikiririe chuma boss ni kodo siekagwo abothikiririe andu a Mathira ri ni maugire ni marutĩirwo wĩra na ikondo a Mathira marutĩirwo ni marutĩirwo wĩra merire u nĩ maugire tutiakaga makiuga no boss ni siekagwo gutire mundu ungiuria kana arutaga wĩra uliza swali lingine acha niujibu hao kwa sababu wanauliza kazi ambayo Gachagua alifanya kule. Let me ask you in general, Kibaki yare president wa bũrũri ũyũ miaka igana? 10 years. 10 years. Ukienda Nyeri pale Othaya kwao kwa mazishi ya Kibaki, barabara ya kwenda kwake nyumbani ilikuwa uncompleted because Kibaki alikuwa president wa taifa lote nzima, hakuwa president wa Othaya. Same Gachagua alikuwa deputy president wa nchi nzima ya Kenya, hakuwa deputy president wa Mathira. Before akuwe Mathira alikuwa MP. Alikuwa MP kama Dende Nyoro akatengeneza barabara. Unajua no tuge atiriri tari ure na akufanya kazi pia tuge atiriri tari wana tha ici wahe yo point of facts ya ni mundu gwitwo Cuma kuhe fact ati Dende Nyoro ni rutite wira kuria gwake na ne policy ciugaga na policy icio ri abani muthikiririe watokora tonyima uria Rigathi akiria andu a Mathira kana miaka iria iri arari thirikari-ini ni atia Mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya angiuga ekirwo ni mundu gwitwo Rigathi Gachagua ni Rigathi Gachagua Mukenya neza tungitetera tondu ariri ona thai turakuona nake no ukorwo nega itugwiciarira tiete hari undu tungirugamia tuge atiriri waria wa Ruto ni atekete project iriku ekite ithatu angionania neguo woga ni project mwe ithatu niki kimwe Rigathi angirugamia auge miaka iria eri ari giti-ini noigua uria magikire na Ruto reke twake atiriri mundu haha hatire mundu wa Mathira haha hatire ona kiu kirori ni mundu uria ri no andu aria marehitwo haha ri ni mareyumiria wega muno hatire mundu murihe na betherie hau hatire mundu murihe uraria kuringana na point blank ona nijo na muthikiriria haya ni arona polls ciekagwo Kenya tiga no mundu mukegu no no korwo wi mukegu akiambia kuga ati ndwoneire polls ati ndia gikirwo mbere ya Gachagua tona polls kinya hindi yo Gachagua ri kiria MP no ciekagwo na Gachagua gokorwo kite guku thutha wa Ndindi mangikenyita no guo andu aria othe marutaga wira Kenya ri aria makoma mewachapakazi moka list ya mbere acio akirio mangiruta kimutongoria mu gato Kenya twendaga kurutirwo wira na gutongoria wega tugweka atiriri tondu uria twanjia discussion iyo ndingirika umuthi tondu haria turorete ndingirika umuthi twina ikari a Mathira guku uguo na Nyeri kuria Gachagua kiri na kiuria kiria gikuretwo he mundu ugite ati Gachagua ndamurutĩire wira ucio ni mundu umwe ona thai ungithie kiharo kwa Dende Nyoro he mundu ungimuria auge Dende Nyoro ndarutĩte wira ana DPP ni turoranwo turandiri na ona tutige na maundu maingi polls iria ciekagwo infrastructure mekaga polls Gachagua ni aria ekirwo ati namba 1 kana 2 kana 3 na akona guku kiria ndiuka no gaturehera haya sasa koguo reke tuge atiriri aikari othe a Nyeri a Mathira twireni oko he wira mwakirutĩirwo oko no mukigwete maundu mere kana matatu maria makirutĩtwo ni mundu wikanite Rigathi wa Gachagua cioe tugagiuka twanjĩrĩrie hau twagikorwo tũgĩtigĩra muthenya wa umuthi koguo ri tugukorwo tũgĩkinyia hau ũguo na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya gũtirĩ mũndũ waiganĩra kũrĩa erĩ no rĩu niĩ ndakiona nĩ wega tũkĩrĩkĩrie hau nĩguo marakara makĩambe mahorere rĩrĩa tũgagĩũka rĩ o mũndũ agagĩũka na facts tondũ arorio akauga atĩ ũũ koguo nĩ magagĩũka na facts nĩ magagĩtũtarĩria hĩndĩ ĩyo handũ-inĩ ya Kiku Star TV gũrĩkĩria hau niĩ njĩtagwo DP ngũnengera Chuma Moto arĩkĩrĩrie ere mwecimu uge ũhoro tũkoerera hau mũthenya ũcio ũngĩ. Yes, thank you muno nĩ mathaa maitũ mathira ũmũthĩ nĩ tũngĩara na ngama tondũ
andå a DCP kä ndå mekite maita maingä rä matiendaga gwä te mona tarä o wega na gå tirä hä ndä bå rå ri nä horo ndä rauga gå tirä hä ndä bå rå ri atä gå korwo atä no inyuega gå tikona andå aingä ega niä ndirä wa William Ruto ndirä wa DCP ndirä wa kiega wa kä no eretwo Kenya moja niä ndä rä o haha ta må Kenya wa kawaida na gå tirä hä Juga nä kä caidi nä o nä o marutaga wä ra na ndingä hitha nä gå gä tuga gå caidwo na wä ra rä na å rä a nyendaga bå rå ri å korwo å gä tongorio rä ingä caidi na Kenya moja tondå atongoria ingä ra makorwo kå u rä akorwo nä andä ndä nyoro korwo nä Babu Owino rä kå u nä kå ingä gwa tondå niä acio nä o nyonaga makä ruta wä ra na nä o makorwo magä teithia Kenya tå tigå korwo tå gä kä ria hau tuge Ngai må nathime må no we wakorwo å kä rorera må thenya wa å må thä mwecimiwa uga å horo no kaå ndå karä å ngä korwo tigä tie rä å tigå korwo ingä rä ria kuga we wä må rä he okay mwiroreri niwe ndi ndarihwo na nä twendaga kwaria kä hoto na thaa ici maå ndå marä a twararora we are looking at the bigger picture of the whole country not only a constituency tondå ciaca iria ciarehwa nä cia constituency. As of now our greatest concern is not a constituency because that is a primary assignment of every elected member of parliament. Our concern here is national government bå rå ri wä wothe maå ndå marä a ma-affectaga må Kenya wothe wä itoka-inä cia bå rå ri å yå wa Kenya. And therefore mwä hau nä å kwenda bå rå ri å cenjie nä onogetio nä wathani wa William Ruto no nginya å ngä tä kä ra tå nyitane we support the principles in the coalition opposition arä a twä nao må ndå gwä twa Kalonzo Rigiji kina Martha kina Eugene the whole team to ma support we embrace them na wä kå rä o rä you must be belonging to one of their political parties akorwo we ndå wa DCP no nginya gå korwo wa Wiper kama we sio wa Wiper make sure we ni wa DAP-K na kondo wa DAP-K make sure at least uko kwa PLP make sure you belong to one of the parties in the opposition nä ithuä tå gå kombora bå rå ri å yå gå tirä andå angä meteirwo magakombora bå rå ri and therefore I wish you well as you make up your mind. Na one of my friend araugire atä rä rä anybody who is saying a two term it's either huyo mtu ni very ignorant ama ni so stupid beyond he cannot be able to comprehend exactly what is going on this country. I want to support that young man who said that. Na nikimalizia niwaambie kama uko hapo na unasema two term na huna 10,000 kwa mfuko we mguruki. Kusema two term ni 10,000. Na hiyo ni sheria ya William Ruto. Aratorado kule State House akamera mauga two term within 1 or 2 hours makarehwo 10,000. Ogwo angikorwo we hau na nurauga two term na ndwe na 10,000 umenye we ni urite njira kuga two term ni 10,000. makuonaga kũ na namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0706227959. TikTok tupatane HON Kijana Msafi, Facebook na YouTube. Yes, na nituma na Kiambu News na Njane TV, nituma na Mombis TV, nituma na mũndũ kĩng'e ta Janja la mjini kuma kũrĩa gwa Kenyan Daily Report, nituma na Nelly Digital, nituma na Nyarari ya kuma gwa Gĩkũ Flavor Media, nituma na DJ Sonny M, nituma na Mary Mwathi Media, nituma na Jeffasy kuma kwa Mũrũri TV, nituma na mũndũ kĩng'e ta RDS kuma kwa RDS Media, nituma na mũndũ kĩng'e ta Gaho TV, nituma kishi amthoni ndimugwetire, nituma na Kikuyu Pop Entertainment kana TV na gwiciria andu acio nio tuma nao ne tuma na Gĩikaro na Wambui na Digital ndimugwetire, tuma na Nyarari ya Murang'a, tuma na Mombis TV, na tuma na Kikusta TV, na tuma na Chuma Moto TV. Nginya hindi iyo ngiri Ngai amurathime muno na no tuguthi na mbere na kwaraniria hau ni hega biũ.